Good news. Maswashera tamaka completely recovered. Ajua. Ni wapi maswashera? Maswashera namjua, tumekuwa tunaona. Na ni muhodu. I can't believe this. Ishaagitekia. Nimeangalia pale kama nikashanga. Hey, miracles do happen. Unakumbuka vile tulikuwa tunasumbana hapa? Niki, why are you so bored? Ni stress tu za kazi. Hivi kulingana na nyie fayo yake dawa na assessment ya damu mtari. Uguthi kumu discharge. Kate gukuri uthaici. Nimepona. She should go home. Lakini daktari tusiharakishe kumdischarge. Unakumbuka Jen alitoka hapa, she was very much okay. This is exceptional. Kule mashoka kana huyu. I will take her home personally. Huyu atarudi. Umeanza kupeleka watu nyumbani tangu lini? No. Huyu ni kutwara. This is a unique case. Huyu mimi naona akirudi tu kesho. I'm not for the idea. Why? Niki na negative attitude yugo. Inomenya thina wake niki ugwari no muri na nenda kuimuka. Twamuiga kwa ajili ya stress. Go take the discharge file, utusaidia na matron. Mimi kuko kwingine mniachie. Nampeleka lini? As soon as possible. Huyu lazima nifuatilie hapa nione. This is an achievement. Where the discharge? Okay, I'm not for the idea. Okay. I don't know why you're not for the idea, but wewe fanya tu hivyo. Unwillingly. Niki vinaachivu unaye ndio moja. Fanyeni kazi kwa bidii bana, hii ni achievement tunapata. Mukathi. Mathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Ore sana ne kumagumaga. Tumia ne gukoretwo athie. Na nikio wona ndakorwo ndahinga ngithie. Riu gukihana ati. Ithe turiega. Tikaru turi andu arathime. Thank you. Ngai ni mwihokeku. Amen. Riu ri ndoka ni ndu wa muci uria wa wacera. Ni ndirari kungetie ciana icio ira. Na riu ndeto iria maraheire ciana cia wacera ni ndeto ire magigi ni ndeto ciramakirie tondu tiguo ndirerigagirira maranjiriria atiriri nyina ona ti kurwara arwarite ati nyina ni murogi nyina ni murogi what do you mean na maranjira nyina niwe warogire ithe agikua tondu nyina ni ingirire kwa divorce Nina. Atiri wacera ati ona indo icio ire kuuri ci icio muci ucio wacera ni cia kwa ngoma. What do you mean? Ciana ici tirenda kuigua Ngai handu. Are you serious? No ciana iria cirokaga kanitha mari nake. Maranjiririo na kanitha ri. Kanitha icio nicio cithukitie nyina. Kanitha. Gutire mundu nginya amaji nginya tu pastor tu matirenda gutuigua. Niguo kiugo kiu nikio magakinya nginya kunjeta ka pastor. Matirenda kuigua. Mukami tiga ngui wega na ngakumenya kanitha-ini ndingĩetĩkia ndeto icio ati ciana icio nicio ciugĩte ũguo no nĩ ndamaka mũno ndeciria atĩrĩrĩ Mukami ona thibitarĩ yo ngũthiaga rĩ ndigũthiĩ tondũ nĩ ndona mbara ndĩrĩ thibitarĩ nĩ mapasta ndeciria mbara ĩrĩa tũrabatara kũrũa rĩ nĩ ya maroho magoma mari thiini wa muciuriku ucio maroho maria marwaritie nyina maroho maria maingirire ciana ndathie kuharagania magongona macio na ni tondu ni njui guti undu uremaga Ngai ri ndetia muraika wa Ngai andongorie na gutiri undu ukurema ni tuthie Mukami oi pastor na kundu kure tikuthori ore ni weka wega Ngai akurathimage Ngai aragama atumia ta nyua ro mawa ciana ini itareme Ngai agwite wega maundu macio mothe ndirenda mekike within no time. Okay, kai no na riu guku riu ri guku ri no party yaku haya niguo yes haya riu ri we ukuthura riri kana ukwenderia kana ino no ira neyo ngwisi ira neyo the best haya riu ri haya ndina bata wa mbeca biu na koguo ri ndenda korono wahota ri ciume immediately
na tondu gutiri na kiremithia ki handu ri ko nyamu ni clean na wona twetikaniria ri ni the next like 20 minutes or like cigana ona ri icio documents igukorwo wina cio Teke Nguire ni no ngene muno tori ndikwenda ndeto cia kugucania ati ni gwathire teka na atia no ni ngo trust yes ni ngo trust na wanyenderia wega no ndukirwa menyana utina mbeca muno unyenderia wega ona okay 500 ni mwega ona ni atia 500 magikima kutari na riwa riri tina riwa riri uroti o mana na niguo ina nginya foundation njega hihi reke njike Nguo no menye ni gwendete muno uyu aina ndukahinyiririe ndigikuhinyiririe ndirekira iratu-ini ciaku kehonge ndukahinyiririe atiri ndirekira iratu-ini ciaku magukunengera ka na gwika gukunengera ngiri 120 buroti yothe 120 atiriri ndona atiriri undu guteithika Fio ai anti akwa ai chap na ngiko nginya ho igutina ikio kogo twisa ngiri 300 ri ndumuhe nginya ho ine wone ni maundu macio ma gando ndi twi sawa ona guti nginya ati ona gwanti atuire tutikere mundu tutika maundu ma mahoya tutigana namo tutige gwitikira andu aya guka ni tugutigire wira ucio no yake tuteithia go aya mangi maroka ati nikiri ati ni mahoya ndiro no indo icio tumarenda alafu gututhukiria muci uka ure tutigire anti ni mundu chap muno wadari atu Fio Susan. Habari yako Ken? Nzuri. Habari Susan? Nzuri. Nimekuja kuwatembelea. Pole sana kwa yale ambao yamempata. Nejue maitugo ari thibitari. Ndiraiguire undu ucio na ari mushirika wakwa ndauga ni wega njuke nigetha tunyitanire mahoya tuhoe ahone. Ate mahoya. Atakire murwaru. Maitugo ti murwaru. Aca. Na thite thibitari riki. Kuguruka. Maitugo akaguruka. ikatiriri please na riu akore ri hano nginya riu tondu tigo gikuhendera akikuhe turu kiria ri ona iye remwe tondu uguicoka wendie goro ona riu ri uri ugwika ni atiriri akoro ni uraherea mwisho 350 either we kana wagi turiki uhoro ucio ngiri 200 iguru ekatuki Nguo na ngambia thare no nitukumi gwika Nguo handu hau ni urahona hau ni maguta tutige horo ucio riu twike Nguo guthii bengi oe details ciaku na kwaje ukorwo uri ho ni twandikanire ru nigetha agreement yake ni ura ndenda ndigituma mbeca oro ugu udahire kiria kaya kari ria mbere kuruta wira nawe niki haya thikiriria ndathi kugira documents yes wanyita na ningigira document ndirathi kuguruka tuhu wa mbere ndakwira atiri unjire atiriri uramba kuhe down payment ya mbeca cigana nigetha ngiuka ri tunamaliza ndakwira ndi no ndo agent urandengeria na koguo ri mundu ria guka fast ri ni we gwika ati ekegiki Nguo ngire uthi ugire document icio na ni uhe nyamu ciaku details ciaku ciaku tumira na thimu udumire account ni ri ngukira 100 matatu utige 50 dige 50 300 tafadhali na agreement nayo kwa ilichojo twanatangana nawe ringi Jehovah in the review some my father. Hii ni spirit mbaya imeingia watoto. I command you evil spirit. Ondoka kwao. Tunaingia kuomba. Na shetani atashindwa. The name of Jesus Christ. I order you evil spirit. Come out. Tokeni kwake. I command you. Get out. In the name of Jesus Christ. Ishishana siregete nyina. Dakoma roho. Theni wale tuna Yesu Kristo dahoya ndabohola. Fungueni mlango haraka. Fungueni mlango yote. Hata wacha moja. Fungua yote. Ndani ingia. In the name of Jesus Christ. Malaika wa Mungu niongoze.
Sit down. I order you demons to obey the Spirit of the Lord. In the name of Jesus Christ. Thank you. Thank you, Lord. Thank you because of your power and your strength. Thank you. Nĩtondũ wa maroho maku makũhotwo na rĩu nĩnjũĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai mũtũra muoyo. Rĩu nĩmwetĩkĩra tũhoe. Mwetĩkĩra tũhoe? Come back into your senses in the name of Jesus Christ. Wachaneni sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia kwa nguvu zako na uwezo wako, ninakushokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kuohora ciana ici Mwathani, gũtũma meciria mao memenye na mekũrane. Na rĩu nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndaimono iria marekĩrĩtwo thĩinĩ wa ciongo ciao. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa roho ũrĩa mũũru ũramanyitĩte, magathũra nyina ũrĩa mũciarĩte. Ngai wa Isiraeli makarega mahoya. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mahoya. Ndahoya ngĩmenyaga Ngai wa Isiraeli wa mohora na nĩ wa makũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Semeni amen. Amen. Semeni tena amen. Amen.